Nĩ ndamũgeithia andũ aitũ kwa rĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Gĩcĩra ngĩkũrehera rwĩga rwa mana kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ ndũrĩirwo nĩ Ngai. Rĩrĩa twaciarwo nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno twĩgwatagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Nĩ twegwatagĩra mbeca, tũkegwatĩra ũtonga, ũkagĩa mũthuri na ũkagĩa mũtumia. Ona to ũguo nĩ ũgĩaga na maũndũ maingĩ manene marĩa twĩtĩkagĩra mahane tarĩ mo rĩtwa ritũ. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ indo iria ciothe twĩ nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre no ciũre, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe Ngai atũhete tũtangĩũrwo nĩkĩo, nakĩo nĩ rĩrĩ, Ngai we mwene. Jesu akĩaria na arutwo ake nĩ amerire atĩrĩrĩ, tigai kwĩigagĩra ũtonga wanyu gũkũ thĩ, kũrĩa memenyi ona aici mangĩtua na, mo, na, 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 na macioe. No akiuga atĩrĩrĩ, wĩigagĩre ũtonga waku matu-inĩ kũrĩa gũtarĩ memenyi ona kana mũici ũngĩcioya. Na nĩ tũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre atĩ indo iria twĩ nacio no citũre. Wanona mũndũ ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ o rĩmwe akarwara, no kona ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ararĩ naguo nĩ wamũrĩra. Mũndũ wĩna ũtonga, ũtonga ũkamũra, na akona ũtonga ũrĩa wothe ararĩ naguo nĩ wamũrĩra. No nĩndĩrenda tũririkane atĩrĩrĩ, ona tũngĩũrĩrwo nĩ kĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũtingĩũrĩrwo nĩ Ngai. Rĩrĩa Musa atũraga Misiri, nĩ akinyire kahinda akĩingatwo kuma bũrũri wa Misiri. No thutha wa mĩaka 40, Ngai nĩ atũnganire nake kĩhinga-inĩ. Musa akĩrigwo atĩrĩrĩ, ndiciragia nĩ ndateire kĩndũ gĩ gĩothe. Ngai akĩmwĩra aca niĩ ndwandeire, ndĩ haha nĩ ndakũririkana nĩ ndoka nĩgetha ngũtũme. Nĩkĩ ũrĩirwo nĩkĩo? Nĩkĩ ũtĩĩte thĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩkĩhana ta kĩũrĩte? Ndĩrenda gũkũririkana mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩirwo nĩ Ngai. O ta ũrĩa Musa acemanirie na Ngai kĩhinga-inĩ, o nawe kĩhinga gĩaku nĩ kĩroka. Nĩ ũgũcemania na Ngai na rũcinĩ rwaku nĩ rũgũkinya. Iga ũtonga waku kũrĩ ũrĩa ũtangĩte, nake ũcio nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Mwangi wa Gĩcĩra, Ngai akũrathime.